Ũmũthĩ tũkĩte haha nĩgetha gũkorwo tũkĩmenyithia mũingĩ atĩ kumania na thaa 6 cia ũtukũ, thibitarĩ iria ciothe na kũrĩa kũngĩ andũ aitũ mararuta wĩra arĩa me under Ministry ya Health, Afya House, gũtigũkorwo gũkĩrutwo wĩra nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩgoma. Na tũgũkorwo tũkĩgoma nĩ tondũ nĩ twakorirwo tũkĩra ministry kũrĩ maũndũ matakoretwo magĩka na magĩrĩirwo gwĩka ihinda iraihu mũno kuma mweri wa ĩtano, na makoretwo magĩtũhenia. Thikũ 7 irahĩtũkire tũramahe notice, tũramera nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũgomo kumania na ũtukũ wa ũmũthĩ, na matikoretwo magĩtwarĩria, matitwĩtĩte, na nĩkĩo tugĩte kuma ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ nĩ tũgũkorwo tũkĩgoma. Nĩ ũru mũno kuona atĩ thirikari cia kaũntĩ iria iranjirie mũthenya ũngĩ nĩ ihotete gũ promote andũ ao nginya angĩ magathiĩ job group ta 4, 3 igũrũ, na ministry ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ kĩonereria harĩo nĩ maremetwo nĩ gwĩka ũguo. Na nĩkĩo ona tũrauga tũrenda Health Service Commission, nĩgetha ithuĩ tũtirakorwo tũkĩũria tũcoke kwĩ national government, tũroria tweherio ministry-inĩ ya health na tweherio county, tũkorwo na Health Service Commission ĩgũkorwo ĩkĩhota gũtũ manage twĩ handũ kando, kĩndũ gĩtarĩ na siasa, tondũ thaa ici marathaka siasa na health, matiramaka kana andũ nĩ megũkua, matiramaka kana nĩ mũkũgoma. No rĩu ithuĩ nĩ tondũ andũ mena right ciao na katiba nĩ yugĩte andũ maheo right ciao, no nginya na ithuĩ tũhũthĩre right itũ ya mũgomo gũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ mona right ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩona. Kũrĩ andũ nginya marakinya hingo yao ya gũthiĩ mũciĩ tondũ nĩ maritaya. Mũndũ ũcio job group ya thutha mũno kũrĩ ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo. Ũgakora ga pension karĩa arona nĩ kanini mũno, tondũ ndakorirwo akĩrorwo ũrĩa agĩrĩirwo rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ, na ũgakora angĩ nginya makĩgĩa depression na magakua. Na macio nĩmo maũndũ marĩa tũrarega, nĩ tondũ no nginya tũrore andũ aitũ na tũtigĩrĩre mũndũ nĩ arakorwo akĩrĩhwo nĩ wĩra ũrĩa araruta.